Giko giki ri ni gikinyite gya gukinyirira kwa nginya kuthukia miri ya ciana citu ona ithue tondu kuma hindi ria giko giki kiambiriirie ri ni tukoretwo na homa citarathira na oho ri ona andu angi ni makoretwo magikaya githuri koguo ni turahoya uteithio tungiona mundu wa gututeithia no tukene muno tondu ona ciana tutwarire thibitari twanoga ni turarigo ni ati ungi tungigika ugima witu wa mwiri wi hatikaini ni undu wa giko giki tondu ni manikiranunga na ngine nyingi tondu ria ngia giuka ya gutamba na ya kuruma na rwagi ruu ri ni wira ogwo tugithie thibitari muno ni mirimo mingi koria atiri ona andu a health ri magoka guku gututeithia hindi ria gukagia mirimo matagakorwo makimenya ni iriku.